Aikari a rũriĩ ya Olkalou maugĩte gũthũka kwa barabara ĩyo nĩ kũhotometie mĩgendere na ũguo ngarama ya kumĩria irio kuma mĩgũnda-inĩ ĩkambatĩra. Nĩ barabara ĩno tondũ nĩ tũgiĩte mũno nĩ ũndũ wa kũgũa gũtokua customer tũkagũa na tũkĩrĩa arĩmi a mboga na waru na nginya na mahiũ maitũ. Na tarĩu tarĩa tũrĩmĩte waru nĩ tũrekagwo ciringi 200 ma kumĩria waru barabara. O ithuĩ tũrĩa andũ athuthire no ithuĩ tũraheo wĩra ũcio wa kumĩria waru na tũtirahota kumĩria waru. Wagũithia waru icio ũgakora ningĩ nĩ itumũkanire igĩkinya bara ngũnia ũrĩa yagĩrĩire kũihũra. Atumia nĩ tũkunĩkanga gũkũ magũrũ nĩ ũndũ wa barabara ĩno. Barabara ĩno itũ ĩtuĩkĩte mũgũnda ona nĩ kaba tũmĩhande. No barabara ndĩmenyeka kana nĩ ya kĩaraho kana nĩ ya gavana kana nĩ ya ndiũĩ ona ndiũĩ nĩ ya ĩno barabara. Nĩ tũrenda kũmenya barabara ĩno nĩ ya. Monanĩtie matũkũya mao na njĩra ya kwenja mĩtaro hamwe na kũhanda marigũ barabara-inĩ ĩyo, makiuga nĩ mariganĩire thengia yao gũkorwo makĩrĩha igoti. Korwo mwecimio witũ na tũiguĩre tha kana kono kũhoteke rĩ kũringana na ũrĩa barabara ĩno tũgiĩte rĩ no twende mũno tũthondekerwo tondũ no ngĩthikara ũũ ndagĩka ta ĩno rĩ nduthi no tũrarĩhĩra kanjũ na ndagĩka no athikara rorĩre ngũ ciringi 200 no rĩre ngũ ciringi 200 nĩ ũndũ wa kanjũ. Andũ a matua gũtũkereka bara reke matwitĩre mahiga ũrĩa gũbatiĩ tondũ rĩrĩa rĩngĩ matwitagĩra o kũrĩa gũthũkĩte wakoraga rori ĩmwe ĩraitwo ta kilomita ng'ima na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkĩrĩhaga igoti. Atumia matũraga maroragwo na barabara na nduthi tũtirahota gũthiĩ barabara ĩno na nduthi gũkũ na nduthi gũthũkanga. Koguo tũrenda kũmenya barabara ĩno nĩ yao nĩgetha ũrĩa mwene rĩ tũkĩmũthaithie tondũ no tũkĩmũthaithire. Ũigĩrĩrĩki wa gũthondeka barabara ĩyo ũkoretwo ũkĩgucanĩrio nĩ wabici ya mũmbunge wa Olkalou David Kiaraho o hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Aikari rĩu makĩenda wabici icio cierĩ kwaranĩria nĩguo barabara ĩyo ĩthondekwo. Barabara ĩno ithuĩ tũtirenda kũmenya nĩ yaũ kana nĩ ya Kiaraho kana nĩ ya Thĩnji kana nĩ ya Badirisha tũtirenda kũmenya. Ithuĩ tũrenda tũturĩrwo bara o ũguo tu. Tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ Kiaraho we tondũ nĩwe mwene bara ĩno rĩ ũratwendera atĩa? Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.